Uyu ni mushumo mwena wa Githurai 44 guku kaunti-ini ya Nairobi uria utuikite uteithio kuri magana ma ciana iria ciururaga barabara-ini tauni-ini itiganite. John Mbugua uria niwe mwambiriria wa gikundi giki kia Street and Slums Integration Project ari umwe wa ciana ta ici miaka karundo mihituku. Indi mundu wa wendi mwega akimuteithiriria na nikio ete ikinya riri ria guteithiriria ciana ici. Na riria ndonire nie ni ndagerera hau na Ngai ni anduta ri riu ngiona nie ndiriuragia mundu mbeca aca na nikio Ngai andeithirie ngimenya na andu a thirikari makini train as a volunteer children's officer. Mbugua akiuga itemi-ini ria gutigirira ciana ici tina coko nyui-ini wa njohi makoragwo makibundithio mithako itiganite ta urui wa ngundi, uthaki wa mibira, taekwondo gatagati-ini ka mithako ingi mingi. Nilikuwa nazuranga, nilikuwa street, nikaona boxing, watu wengine wakicheza boxing, nikaanza kujoin self defense. Ningependa kuambia watoto wadogo wakuja watu join. Tumecheza game kadhaa, tumeshinda na timu yetu ya Lion Heart. Benedict Odhiambo ni umwe wa aria mateithikite kugerera gikundi giki. Akiuga muturire wake ni ucenjetie na kugia na kiene kuona ni umwe wa mawakiri aria marigweta guku bururi-ini. Nikapata scholarship, akanitafutia sponsor, nikasoma hadi class 8, nikapita nikaenda Alliance High School. Nikamaliza nikaenda University of Nairobi kusoma law. Nikamaliza sasa hii nimekuja sasa ndio ni give back to this place. Hamwe na uguo aria mabundithagia mithako ino ona o mari wa kurura matauni-ini hindi imwe indi miturire yawe gicenjia kaimana kuona ona amwe ao mathiite nginyagia thi cia nanja undu uria ciana ici nyinyi iyukitie. Nithiite Bangkok gashinda different years, gold, 4 golds, gicoka ngigituika head coach wa Kenya Police. No ria ndarikirie gukinya kahinda-ini gaka ga coach ri ngiona no ani kiheo kiu ndari nakio ri no nyambirie kugucia ciana Agimarithio street-ini kubudithio riu ni ta mutheo bravo gitubudithio horo wa gutiga ngamu ki kunywa vaki ki. Mbugua arauga thabari no ndikoretwo iri huthu amu akoretwo akigumirwo ni mathina kiondorita na kuria aikitie ihoya kuri thirikari hamwe na andu a wendi mwega kumuteithiriria hari kuramata ciana ici niguo gutigirira miturire yao ya hau thutha-ini ni yatuika ya kugacira. Giki ni kionereria gia ati mwana uri kiondagaga muthambia kuona kuhetukira uteithio wa Mbugua ni hotete kumateithiriria kuhetukira njira imwe kana iri ingi nigetha nao makahota kwirugamirira maisha-ini mao ma hau thutha-ini. Handu-ini ha Kameme TV ndi mwena wa Githurai ritwa riakwa ni Wangui wa Wanjiku.